Schlagabtausch an der Njoro maita meri ihenya-inĩ rĩa London Marathon Wilson Kipsang no arathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria mbere ya ihenya rĩu mweri wa kana, kũrĩa aratanywo ũng'ethanĩri mũnene kuma kũrĩ mũhotani wa mwaka mũthiru Eliud Kipchoge hamwe na mũteng'eri Mo Farah kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Nimeanzisha bora na the approach this time ni tofauti because wala ambao the level of competition ni so high mwaka huu. Oro Kipsang nĩaranĩire kũgeria gũkorwo agĩbunja rekondi ya ihenya rĩu nĩguo kwandĩkithia rĩtwa rĩake mabuku-inĩ ma kĩririkano ma ihenya rĩa London Marathon. Ni kuweza kushinda shindano hilo na la pili pengine kuweza kukimbia muda bora ama course record ya London. Kũngĩ nakuo kĩrabu gĩa Kakamega Homeboys nĩkĩanĩrĩire Nicholas Moyoti arĩ ta kocha mwerũ wa kĩrabu kĩu thikũ nini tu thutha wa gũtigithia wĩra Paul Nkata kumana nake gũkuruhanio na ungumania wa ngucanio. Moyoti anathakĩra timu ya Harambee Stars na ararĩ kocha kĩrabu-inĩ gĩa Thika United atanaheo kamweke kau ga gũtongoria kĩrabu gĩkĩ gĩa Kakamega Homeboys arĩa maranyitĩrĩirwo kwa ihinda nĩ mũthaki Alan Wanga. Na mũthia bengi ya Barclays nĩ kũrũgamĩrĩra ngucanio cia golf cia Kenya Open na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 220 ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 2. We are making a commitment to invest over 220 million shillings in the Kenya Open tournament over the next 2 years. Gĩkĩ nĩkĩo kĩmanjĩka kĩnene mũno kĩrĩa kĩanakorwo gĩkĩrutwo kũrũgamĩrĩra mũthako oro wothe wa golf kuma rĩrĩa mũthako ũyũ wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka 65 mĩthiru. On behalf of the Kenya Open Golf Limited Board, I particularly thank the board and the management of Barclays Bank of Kenya for its continued support. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Gĩtũ Cohi wa Ithe Fethi.